Era ithu citwitige gutukenerera ri nini nguga thu cia Arsenal itige gutukenerera tondu ona twagwa no tugokera ringi turagio ni kwiyumia uguo niyo no marigwa ajo ngigitoero ndakarehwo guku Wednesday magakorwo makimitwo aragutungana tako cia Arsenal advantage ndina gathimu ga anti Truvena no ka message ngamwandikira kiroko hi my friend karibu sana anti Truvena thank you muno ndakena na ni kwega kuria ndakiuma muthe ngiumite o kuria nyumaga wabici ya counseling kuria Buruburu na no ku ndakiuma ni nyuma na andu ndagicoka ndakimera tukionane rucio na bengiuke gukundana riera-ini na account ciakwa ndicenjetie thiini wa Facebook please munumirire maritwa makwa ndicenjetie no anti Truvena na thiini wa TikTok ona kuo munumirire nario maritwa makwa no anti Truvena gitumi kiega gia kunumirira nigetha tukiaragie hindi ria ndathie live to nithia live maita maingi koguo tugakiaria nawe muno na makiria namba ya thimu ni nguheana tukirikia good nä å ndå wa mahinda ndä reciria rä u tåthiäte ĩmwe kwa ĩmwe ciũria-inĩ na tå kwambä rä ria na kä å ria kä haha kä a zamani arauga atä rä rä anti Truvena arenda ũtari wa anti Truvena arauga atä rä rä Ashat is not a man, is a lady. Arauga, is it advisable kudata a man twari ndugu tene tugicoka tukihitania agithia kihikania agika uhiki meka uhiki maikara few months magitigana riu arauga amerudi kwa soko but I still love him to this day. Riu arauga, is it advisable kudate mundu tocio mari ndugu makihitania agithia kihikania magika uhiki umekire uhiki makihitania riu ni acokire thoko. Okay, riu it is not advisable no reke explain. Mwanake uyu ri akimutiga makendetire akimutiga agithia kihikania athia hikania ri kihiko kiu ri gikiaga gu succeed agicokerera uriku uyu ni kuonania atiriri mwanake uyu ri ndamwendete na tondu ndamwendete ri riu ni circumstances ciratuma acoke no akorwo aracoka kwi muiritu ni undu wa maundu maiganona undu wa mbere ni aracoka nigetha one kiande gia kuririra aukata thibitari oke ahone wona arikia kuhona ri amutigio toguo mutigire acoke thoko acari ungi undu uri ungi wa keri ri no akorwo atiriri muiritu nake ri nionekaga ni desperate hari we riu koguo mwanake akonona hatibata wa gwikara ndinyikai tondu ng'ania no wanyendaga riu nake muiritu uyu no igwa gi console akiugaga wa mundu ni umwe giki kingi ni kirindi ona no ko ni kio hiki ucio wake urathukanire ni undu wakwa ti undu waku ona we nduri wake ningi ona ko we wake ndangiatigire uria oke hari ndangiagutigire athie hari uria koguo ndakambiririe gwi console ingimwira atiriri ex ndacokagirirwo tondu ex ugutigite ri no agutige ringi mundu umite muturire-ini waku agathire no agutige ri no anti tutingiu ex yo no ko he has learned his lesson reke ngwire mundu wanagutiga ono ngimuoya umuthambagia ukamuhaka maguta no agagutiga na ni roigwa ti gutigwo hanini ni gutigwo mundu agathia ageka uhiki akahikania na agaikara kihiko-ini magatigana ucio ti mundu gutigite na wiki igire kana mieri iri uyu ni mundu wa gutigana na riganirwo niwe na riu ri agenda gwika experiment ri no akimuoe no ni agututumira kiuria kingi ningi uge ni aratigirwo uyu ndigwiciria Harrison yaranite ningi nona ona mwanake onu akorwo ndari na mahitia ni relationship yao itari compatible riu nikio maratigana magatigana ningi mwanake uyu to mwega atigwo ni mutumia
acoke oke hari uyu ona ndanahona ona ndaneka atia uyu ni mwanake wa murugarugo no ukorora kiririo gwecurania ri acokia mukwa thutha ri arona na ngang'ania nowe wari mwega ru icio ru ni consolation ile ikona guku njagathaia but the truth of the matter ni ati mundu wa gutigite no agutige ringi mwiritu uyu ri wona amucokerera ri haria mwanake uyu akuhonera tondu ndahonete ri ndakwira no akumutiga Woguo X is an X is a no. X should be a memory. Haya hena kiuria kingi arauga atiriri ni mwanake wi college arauga atiriri ni makoretwo na girlfriend for a couple of months no akauga he kaundu gatumaga one ta muiritu atari straight tondu arauga ye hunificha kama bangi riu mwanake akauga atiriri akiritire a spy app agikira thimu-ini ya muiritu so ni akoretwo secretly akimonita thimu ya muiritu na ni arerekirie kumenya atiriri ndari wiki no muiritu ndoya ati mwanake ni akoretwo akimonita thimu yake secretly riu arauga ati he is very hurt no riu ndoyo uria akwamba a break the news kuri muiritu nigetha muiritu amenye ati ni akoretwo agithurima thimu yake na uria gwika riu uria guthii na mbere na relationship ino kana uria kumiend riu ri no na syllabus ni Gen Z no maragitengeria tondu ariri no igwa kwina spy app imagine he irekirwo thimu-ini makinyire kuri andu no maragithoma na mareka uguo no undu wa wendo yes ona tikihiko ni dating he ni matengeria syllabus kwina spy app ya gwikuona uria wothe urathi guthurimaga thimu yaku niki muraria nau uguo tumaundu ta tuu the moment weciria gu spy uria muradate nake ri iyo ni indication ya relationship yo ri ti stable tondu gitumi kia wicirie kumuspy ri ni masai ni maingi muno urona hena mwikuo munene muno ru masai ni maya ri ukona atiriri ni gucaria ndiracaria evidence koguo angikorwo ni ureciria guspy mwendwa waku ni kuonania relationship yo ri already ri ni relationship itari numu kana ni relationship itari na miri in fact ungegeciria guspy uri uradate ri handu ha gutinda ukimuspy ri mweherere tondu uramuspy niki tondu he maundu urona na ni maragu confuse na ngiuga atiriri wendo wa ma ndukoragwo na confusion na wendo wa ma ni uri freedom koguo the moment wambiriria gwikira ma spy app macio utwikage DCI wa relationship handu ho twikage mwendwa thiini wa relationship ugatwika DCI ri koguo ni kuonania atiriri relationship yo ri it is not stable na tondu ti stable ri nikio urathi gucaracaria na kuria no mwanake ri na ningi ungikambiriria guspy ri kiria uracaria no nginya wone tondu dalili already ni ikuonetio na nikio kiratumire mwanake uyu ekira spy app one evidence tondu already relationship irari na red flags koguo ri angikorwo ni arakionire red flags icio ciothe ri atige gutake tari serious ri ino ni dating na dating ni interview ara interviewire muiritu uyu ara mu interview arona ndagirire it is simple amweherere na atige gutinda akiuria ati ngumwira atia ni atigane nake tondu ona mambiriria kwambiriria kuga ni ndakuonire ni ndekire ri riu nao ni discussion ingi kugia na ni argument kugia gitumi kiria mwanake arekirite spy app ri ni arakionire na riu tondu ni arakionire na ni aronire haja yake ri ndakimweherere aragitinda akirigwo uria gukimwira ate uira riu enaguo uira akiri naguo ona mangithi goti-ini koni kuri goti-ini ria wendo ri ithi ndurona mwanake ni agukihotana na tight case akiri na very tight case riu ni agitigane nake tondu kiria kiratumaga ekire spy app ri ni aronire gitumi kiriku kiu no abataire kumenya the moment eciririe kumuspy hau ni ho atangiagerire gacira gaka ga guspy tondu kamuiguithagia ruo na gukira atigite ria mbere hindi ria weciria guspy mwendwa waku thiini wa relationship ri kabo mweherere tondu karugendo gaka wathie ga guspy ri gagutigaga na ironda nyingi muno haya
hena kiuria kingi o ni muiritu rauga atiriri mamenyanire na this man na akauga muthuri makoretwo matigana na mutumia no gakiuga muthuri tondu matiganire na mutumia na mayari na twana twiri ni agitikagira ciana ciake kia nginya kumathomithia no muiritu akauga atiriri makianjaniriria na muthuri uyu ni amwirite nginya ni ari murihagira rent the girl was okay no akauga ndari amurihira tondu aturite ainite mathina ma mbeca riu akauga nginya last week ni aramwirite amukombere mbeca nigetha ahote kurihira ciana bithi gicoka this week riu muiritu aroria atiriri anti kweri relationship ino no ya makana ha ni kuhuthirwo ndirahuthirwo ni kuhuthirwo on ahuthiritwo agathira tondu riu ri haha ri ena muthuri wene okay tiwene tondu ni matiganite na mutumia wake na riu ri muthuri uyu ri onoka hari we ri ndari maisha aramucenjeria na riu nituonire atiriri ona kwa maisha aramucenjeria ri nuona ndaramenya gutigana kwa uria kuhana riu uyu ri aradate muthuri kiguta na muthuri deadbeat na muthuri utaramuteithia agacoka riu ningi ni okire kumukomba athomithie ciana ciake muthuri afataiyo gutigana nake na ihenya o uria kwahoteka tondu muthuri uyu wa mbere ri ena thina na ni njugaga atiriri angikorwo ni wi dating ini ri na nduri na mbeca ri tiga nginya kugeria dating tondu dating is not for the broke people we mwana kana we muiritu angikorwo nduri na mbeca na nduri na source of income nduri kawira raruta ru tigana na dating tondu ru we waingira thiini wa dating ri wambagiriria gutua uyu muradate ri tarwe source of income ru kamwiraga ni he mbeca ndihire mwana wakwa bithi he mbeca ndihire kiria ngure ya time tondu nduri na mbeca koguo ona waingira dating na motive imwe njuru muno ati ndaingira nigetha nyone mbeca na gutiri mundu wina mbeca ciaku thiini wa Kenya no kana thi koguo muthuri uyu ri uri abataire gwika ona gutuka tuwe turakiariria ni acoke okeng'ang'aini ambe acarie wira one mbeca nigetha ehote tondu gutiri mundu ngikuhota nake muiritu atigane nake tondu akuforwo ni muthuri uyu akuforwo haria kuharira muthuri no kwehera ageka atia akehera ndungituika ati mundu ni aroka muturire waku wambiririe kumurihira nginya bithi na ni kudate muradate na riu ri oria mbeca twaugire cieherio metha-ini ya dating kuri boy child ri ona girl child ri turi na uigiririki wa kurihira mundu bill ni athia carie mbeca cia ciana ciake tikuhikania mahikaniti uguo aya gwikora no ri huthagira mbia ciake no ri huthagira mbeca ciake tondu aradate mundu broke mundu tari kanyamu ndukanaingire dating ini utari kanyamu tondu dating ri ni rafatara mbeca na ndukanaingire dating wi mundu nidi tondu dating is not a way of earning income tikitega uchumi tikifarwa na tikitega uchumi reke tambe tucokie giki tutanathie bureki uyu ni muiritu arauga atiriri makoretwo in a very good relationship na boyfriend yake no he development iragire na ni irehete complication thiini wa relationship ino tondu arauga ni ararikirie ku discover moyanire na mwanake uyu nake mwanake akoretwo auma in another relationship na riu thutha wa guikara mieri mugwanja ri the ex ya mwanake ri ni aratanaheirwo ni mwana na mwana aratuika ni wa mwanake uyu riu after 7 months akagwa mwanake ona ni atumeirwo mbica riu cia mwana na akagwa the guy is very happy ati nginya ni ekirite mwana uyu screen saver ine yake na riu akauga atiriri thiko ici mwanake uyu aturaga ndimayaga mbica cia mwana uyu wake riu aroria atiriri anti eno relationship twinayo tha ici ri hena dalili ya guthie na mbere tondu riu mwanake uyu ni aroneka riu hakiri ciake ni ciacokio ku kuria riu ri uthoma kiuria kiu ri he undu ndeuria atiriri mwanake ri ni athire ena muiritu wohete nda after mieri mugwanja ri muiritu ni agia mwana koguo ndirona atiriri ati mwanake
aume relationship-inĩ nĩ taumire haha rũgĩte haha aumire haha rũgĩte haha tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩtuĩka baby daddy wa newborn acoke atuĩke mwendwa wa ũyũ in one sentence nĩ kuonania mwanake ũyũ rĩ ndahonete arũgarũgire ũguo rĩu macũngĩrĩrio nĩ atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ agũtiga mũirĩtu ũyũ ningĩ arũgarũge kũ kana ambe acoke kũrĩa tondũ auga nĩ arakenio mũno nĩ mwana nĩ arakenio mũno na kĩ na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ mwana waingĩra thĩinĩ wa dating rĩ tamba ũrie matiganire rĩ na ũrie kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ na ndũkanage gũcokerio nĩ mũndũ na mũndũ arega gũgũcokeria ũgatigana nake break up yaku ya mũico rĩ yarĩ rĩ na rĩu ũyũ mwarĩ nake rĩ ena nda yaku kana ndarĩ na rĩu rĩ we nĩ wahonire no ndũĩ mũndũ nĩ wakũhenie no nĩwona maheni maingĩ matihithĩkaga ũngĩũria kĩũria kĩu direct rĩ kuri ũndũ ũkũmenya tondũ nĩ ũkuona mũndũ ũcio nginya ũrĩa react nginya facial reactions na ndũkanetigĩre kũria mũndũ kana nĩ wahonire kuma kũrĩ break up rĩ tondũ kwa mũirĩtu nĩ ũrĩte ciũria icio ciĩtagwo hard questions nĩ angĩamenyire rĩu harĩa arũgamĩte rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ ahana ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ ũrĩa megegaga tondũ rĩu rĩ ndaramenya mwanake ũyũ kana nĩ wa mũirĩtu ũrĩa kana nĩ wake na ningĩ mwanake ũyũ okĩte harĩ we kũhona na rĩngĩ no gũkorere atĩ mĩeri ĩyo rĩ nĩ akorwo hihi bitterness ĩrĩa arĩ nayo nĩ yeherire rĩu acũngĩrĩirie gũtigwo na ningĩ aradĩti mũndũ confused aradĩti mũndũ ũrarigwo kana nĩ njoke kwĩ baby mama kana nĩ njoke kũrĩ ũyũ tondũ nĩ agire kũria ciũria irĩkũ ciũria icio hard nĩ ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa dating ũkauga mwanjie o harĩa atĩ kila mtu ako na past yake nĩguo maugaga na gũkũ atĩ ndũgatindanĩra na past atĩ ndũgatindanĩra nayo tondũ past ĩyo nĩ very very important ũria mũndũ no mũrore maitho-inĩ ũmũria atĩrĩrĩ break up ĩyo ĩngĩ nĩ wahonire kana woka kũrĩ niĩ thibitarĩ ndũkanetigĩre nĩgetha ndũkaingĩre gĩterenge-inĩ rĩu mũirĩtu ũrĩa ngũmwĩra rĩ nĩ ngũmwĩra eheherere relationship ĩno hanini kana a slow down areke mwanake ũrĩa atue itua kana nĩwe kana baby mama no rĩu the reality nĩ rĩrĩ ũyũ rĩu ena nĩ baby daddy koguo ona matũrania nake ena connection na mwana ũrĩkũ koguo itua rĩrĩa gũtua amenye bado ũyũ nĩ baby daddy yes no anti kũrĩ andũ matendaga gũtinda makĩũrio past yao tondũ no ũkorwo rĩngĩ ndandĩtaga mũgũrũki reke ngwĩre kana wandĩtaga mũgũrũki gĩtowero past yaku no nginya uge na reke ngwĩre mũndũ wĩ uncomfortable na past yake rĩ ũcio nĩ red flag tondũ he maũndũ atarenda gũkwĩra ningĩ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ transparent tondũ warĩrĩ kana mũndũ ũtarenda kũhithũria maũndũ tondũ rĩrĩ past yaku rĩ ona nĩ past ono ngiuga ndaiyaga harĩa karĩma-inĩ rĩ nĩho ndategagĩrĩria andũ ngamaiya ibeti ciao rĩ ĩyo nĩ ira rĩaku no nĩ ndagĩcokire ngĩhonoka ũkĩhorera no rĩrĩ anti rĩ anti no menya kwĩ andũ angĩ makoragwo me jealous tondũ no ũmwĩre ũhoro wa past yaku rĩngĩ tuge rĩngĩ nĩ mũirĩtu tũraria ũhoro wa past niĩ ndĩmwĩre rĩngĩ past ya ex wakwa rĩ ndĩmu ũcio nĩ ahotaga kũruga irio cina cama mũno na rĩngĩ ũyũ na cabaci ndũĩ nona nĩ ũkũrakara rĩu ĩyo nayo ti past ũraheana nĩ max ũrageria kũhe ex waku andũ nĩ mamenye past ĩrĩa maraheana past ti kuga atĩ ũyũ nĩ arugaga wega ũyũ nĩ andoraga wega ũyũ nĩ aigaga mathaa hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ rĩu ĩyo ti past ĩyo na nĩ kũmũhand ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ nĩ ũrĩ mwana handũ okorwo nĩ mũirĩtu nĩ ũrĩ mwana handũ ona mwanake ũkĩndĩti mũirĩtu ũkamũria atĩrĩrĩ thaa ici twanjia kũndĩti rĩ wĩ mũritũ no ũkorwo wĩ na ihu na ndiũĩ ĩyo nĩyo past ĩrĩa ndĩrauga na reke ngwĩre kaba wĩre mũndũ past yaku tondũ nĩ ũmũheaga chance ya kũdecide kana nĩwe kana tiwe angorwo nĩ arathonga tene okorwo nĩ arathonga athonge tene tanagĩa na mĩri athiĩ na ĩrĩa ĩrathiĩ na ningĩ ona bado nĩ ĩkoragwo ĩna baida kũrĩ we tondũ nawe nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ rĩu ũyũ ndĩrandĩtire ndĩ comfortable tondũ nĩ ndĩmũhete past yakwa tondũ ũtaheanĩte past ũikaraga ũkĩhaũkaga waririkana anga no acemanie na mũrata anga no acemanie na andũ anyu no acemanie na tũthogi tũmwĩre
ona no acemanie na cucu wanyu hau augage atiriri ona matata nĩ mo mũno ona matata amwiraga ihio na mundu wi guku ri no mwana wa ng'ania nawe nduri wa mwira no ukorwo ringi ni uhikanitie na nduramwira nake augage ati ihio na mundu acemania nake ri no mutumia wake hau na twana twake ira na past yaku tondu ni past ti future na ti present ni past andu mauburanire mehia nigetha uyu amenya kana ni aguthi na mbere kana ndaguthi na mbere no andu matige mwihithaniro tondu uri uretigira ndageke no ageka aingi metigagira matigatigwo no na wamwira thutha wa miaka ena no agagutiga reke twambe tuikiria guku ni gwa Kameme Kayo ka muingi thaa 11 na ndagika 44 no ririkane kuingira haria thiini wa Soko Fasta tukwirira ni kuhura *420# ugacagura nikio kwigurira hwaini wa muthi na indo ni nyingi muno thiini wa thoko eno ingira hau *420# ikira bidi yaku na mbeca ukuhuthira gatagati ga ciringi 20 na ciringi 99. Hihi ni uyete kuheo njanjo ni njira imwe ya kugirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte kũrĩ bamĩrĩ, ciana na andũ othe. Kũheo njanjo nĩ kũgitagĩra mĩoyo na oho ũgakorwo ũrĩ mũgitĩre kumana na kũgwatwo nĩ mĩrimũ. Kũmenya maingĩ megiĩ njanjo iria hetũkie nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF, WHO na anyiti itemi angĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka muingi. Kameme Classifieds. Kuri we murutwo urarikirie form 4 gweterera gwaku ni gukinyite muthia. KUPS portal riu ni hingure na Chuka University mehaha ni undu waku gucenjeria rucio rwaku na muturire waku. Mena courses cingi kuheithia mawira ta Science and Technology, Engineering, Humanities and Social Sciences, Business, Education, Environmental Studies, Agriculture, Law, Nursing and Public Health na ingĩ nyingĩ. Guku nikuo murutwo akenagira muturire wa kiriu kuma gym, swimming pool na extravaganza cia unduire. Campus ciao ni accredited na nicio Chuka, Nairobi, Chogoria, Embu na Igembe campuses. Wetereire ki? Wiyandikithio muthi na Chuka University kugerera KUPS portal na umetio cukuru wa mwanya hari we. Uhoro makiria hura thimu 0202 310 512. Kameme Classified. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 2.0. Jumamothi mweri ngiri Mei kwambĩrĩria thaa 8 tũrakurehera Mathaga Festival 2.0 Horia Skilla Gardens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ikarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Bushedo, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MC's name Sek Jen Golumathuita, Hype D, Jonato Gekonyore. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogey of 5, 6,500. Hora tiketi waku kugerera *826*35#. Mathaga Festival 2.0 tukutane jamaa. Kameme Kayo ka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme Kayo ka muingi tariki 29 April na kana tariki 30 kambuni ya Pony Oil na Kameme Kayo ka muingi ne tugacera matura magatura mwana wa Gatanga, Murang'a County kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ne tugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sour Milk Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ng'ombe yaku ni rakameka na njira njega o ate ndihithaga iria. Oho Pony Oil ne makureheire supplement ta Ama Energy iria iheaga ng'ombe yaku hinya, supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia hinya wa mwiri na koguo ikongerera production. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni iramenyithia ene ng'undu na buroti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndoco kumana na marihi maria matarihitwo. Na oho aria mari na miako yakitwo itari na marua ma waki ni mugaru na watho na ni magirirwo kuhetukithia mibango na micoro ya miako mbere ya tariki 31 mweri wa 5. Menya maingi mege thirikari ya Kiambu County ikara mitambo-ini ya Kameme Kayo ka muingi. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 48
mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitwo ithari marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho na ni magiriirwo kuhitukia mibango na micoro ya miako. Aigithia na aki ere mari na miako itari mihitukie ni mekumenyithio kuya kanya gaka gutwara micoro na mibango ya miako kuri Sub County Physical Planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei. Agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio mucoro na mbango wa miako niguo kumenyerera uigithia waku. Mibango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiko 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial thiko 14 niguo kuhitukio. Ndukarihe mundu kiumbe marihi mothe ni kugerera njira cia county cia marihi. Miako itari mihitukie ni thirikari ni yakugia muigithia na no woero ikinya ria kiwatho no kinyo igoti-ini. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ikumi na imwe na ndagika 49 tukigangara njitagwo board chair Gathaia Dennis. Na mimi ha second njitagwo MC Gitoero. Twina Aunty Trufena thiini wa studio hwaini wa muthi. Araiga X no. Okoro uri watho wa Aunty Trufena. Ndukana cokerere X kana ni wacenjirie watho. Okoro ni emergency. Ona gwikika naki. Ona kiona mugionanira Dubai kana US. Ginya mugikora riu tene no ko mwakihitanirie ni wagi inyuere ni mwageire. Ona wagi kana utonga. Nire mwene njuga kaba nyumba ĩrĩa wari tene tondu uko ukimenya murango ni wataga ugekira hinya. Kabere otoye uthi ukamyake na style ĩrĩa ukwenda. Handu haeno itangiakika tone ya momokire. Haya. Katucokererie ciuria-ini Aunty. He muiretu urauga atiriri ena nda na ni ya muthuri uhikanitie married man na akagwa mamenyanire like 1 year ago no akagwa ri kuma agia ndari muthuri thiko ici ni anjitie excuses ati ni time na family yake mare mihango na ginya rikia mihango yo no ri ndacoka kuhurira muiretu uyu riu arori atiriri Aunty Trufena riu agwika atia kuma agia damu thuri ru ni anjitie tumihango mare na family marenge ki marade gucokia thimu nena nda yake riu ri ucio niguo thina uria ugiaga mundu angiciria guciara na muthuri wene aingi ni bakiugaga reke tugie mwana nigetha ona ninge na say thini wa iyo relationship ti yaku riu tondu ningire hingo ciothe ukikaigwa muthuri wene agikwira umuthi ndikuhota kwaria ndina family ti family ni muka riu no taugite atiriri umuthi tutikwaria ndina mutumia wakwa no riu tondu ndina mutumia wakwa ni ukurehe harori akauga ndina family koguo family ri ni mutumia wake riu the moment tondu riu ena ihuri amenya atiriri muthuri uyu ri ni wene na muthuri uyu no wathie tondu akiri na ciana ciake na ningi ambe amenye uu riu umenye etha-ini cia muthuri no wecirie hihi gu support mwana kana no wage na nikio njiraga airitu atiriri ungikendana na muthuri wene ri ni kwatake kana gutharikira family yake ita mundu uikarite o haraihu no migua raikiria mundu innocent tondu tari uri nona ni athie kuongerera mwana thiini wa family no na already kwina ciana koguo ri handu hakwa atake family ene na kwendana na muthuri ucio ri the best thing ri caria mwanake muciare nake aya gitigana na ni family na ni family ongoing kana ni family ho no we ri caria mwanake riu ngumwira atiriri muthuri wake no ko ni agakirikania na family yake although ndakoragwo busy tondu tene family yo ni raturaga ri aragaga kuga kuheana excuse yo niki makimenyana na ndari na busy ya family ndari na busy ya family na family ndakwira ni muka ungikaigwa mundu akiuga ni ndirari busy na family ni muka ndirari busy na mutumia wakwa family ni mutumia riu kiu nikio kiugo kira kirahuthirwo muthuri angikorwo ni ena
ciana nĩ augaga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndatinda na ciana no ũngĩkaigua auga ndatinda na family ũcio nĩ mũtumia wake nĩ pseudonym ya mũtumia that is the pseudonym ya mũtumia tondũ nĩ aramenya agweta kuga niĩ ũmũthĩ ndatinda na mama kana ndatinda na mũtumia wakwa nĩ agũkũmwo na nĩ akwarĩrio ũru mundu nĩ ũgũthũka koguo airĩtu arĩa othe mena gũkũ nja ũraigua mũkĩrwo ndatinda na family ũmenye family nĩ mũka rĩu koguo rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ agĩeterere nginya magakĩrĩkania na family nĩ arakiuga ona ka mũthuri nĩ akamũcokerera no nĩ gwenda kuga ũũ rĩu focus yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ we na mwana ũcio wake tondũ mũthuri rĩ nĩ akĩhũrire patrol tondũ twaugire no ta ngari ya borithi nĩ acoka ceceni na agĩa na family tatarĩ nayo hĩndĩ ĩrĩa ahũraga patrol na family na family nĩ mũtumia koguo rĩu emacĩ-inĩ ciake no atigwo kana hihi no agĩciria gũtuĩka baby daddy no gũtingĩcoka ũrĩa kwarĩ tene aharĩrie meciria ona ndarĩ cĩ akũgĩa thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo atĩ tondũ nĩ aciarĩra mũthuri ũyũ wene aca no tũmĩte blackmail rĩu rĩ nĩ mareka ũguo tarĩ blackmail atĩrĩrĩ onani ngĩrĩ na mwana no hatiragĩa matokeo mega tondũ ndũngĩthiĩ kũrĩ family ĩngĩ na wongerere ciana na already kwĩna ciana na kwĩna anake nĩ anake makĩrĩ okuo mangĩkĩgĩa mwana na makĩhikanie akumĩria na karĩa atuĩte hena kĩo kĩũria kĩngĩ ũyũ nake nĩ mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ mamenyanire na jamaa na along the way o magĩthiaga na mbere na kũdate rĩ akauga financially jamaa was not very much okay na at some point rĩu mwanake akĩmove kwa mũirĩtu amove rĩ makĩiguanĩra nĩ marĩteithanagia kũrĩha rent na gũka nĩ gwĩka shopping rĩ nĩ marĩgayanaga 50-50 akauga maũndũ ma mwanake magĩthiĩ ũguo kĩmbeca magĩthũka no gũthũka akĩremererwo nginya nĩ kũmũteithagia kũrĩha rent ona rĩmwe gwĩka shopping akaremererwo akauga nginya ũhoro wa njuĩrĩ yani maũndũ make mothe nĩwe wĩkagĩra rĩu arauga atĩ nĩ aigua relationship ĩno nĩ ĩramũdraini rĩu arauga Aunty Trufena advise me how you can end such a relationship rĩu ũcio nĩ kũiga aigĩte mwanake nyũmba nĩ kũiga nĩ mũbugo nĩ ndikwenda kũgweta kiugo kĩu gĩtoerwo no nĩguo tondũ nĩ ngĩrĩ o mũtarani ũyũ nĩ kũmũiga amũigĩte mũirĩtu ũkoya mwanake ũkamũiga nyũmba ũmũheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũkaumaga wĩra ũkamũkora hau tarĩwe wamũciarire nĩ kũrĩa rĩu auga rĩu kĩmbeca rĩu maũndũ ma mwanake nĩ mathire ũguo magĩikara ũru na rĩu rĩ amuoya mũige na rĩu tondũ nĩ aratũria ndagĩteithagĩrĩrio mũndũ wake rĩu hoping maũndũ no marĩkĩagĩra rĩu na thutha ũcio wa kũmũteithĩrĩria rĩ ndona no ũranjũria kĩũria ũrĩa magũtigana rĩu nĩ is drained rĩu rĩ yuraga ĩgakĩa ndũkanaige mwanake gwaku atĩ wetereire atĩ hihi nĩ akuona wega mũikaranie wega mwanake ũroka gũikara gwaku tondũ nĩ aga wĩra rĩ akoya bagi ciake hihi angĩũrio nĩ mũndũ na hau bara wakua bagi ĩyo wathiĩ kũrĩ angiuga athiĩ kũigwo nĩ mũirĩtu anake onao nĩ matirageria kwa mbĩ rĩu rĩ ahũrĩte kambĩ kwa mbĩ na rĩu macio nĩ mahĩtia manene mũno mũirĩtu abataire ere mwanake ũyũ athece nja na ihenya o ũrĩa kwahoteka amumĩrie nja heho-inĩ nĩ athiĩ nja nĩ ume gũkwacaria ibarũa na mbura ĩno ĩkuo onayo tondũ rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ũracaba ta imagine akiuma wĩ mũirĩtu ũkiuma wĩra ũgakora mwanake ũradate nĩ interview na ndũrakamenya kana hihi interview ĩno nĩ ĩkarigia kĩhiko-inĩ ũkamũkora aikarĩte hau thĩ anyitĩte remote ũguo aigĩrĩire magũrũ gĩtĩ igũrũ kana metha igũrũ akĩona TV wagũrire acokage agakũria atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ wauma wĩra mwanake akarora karatathi-inĩ kĩrĩa woka nakĩo acoke aikare hau ningĩ akwĩrorere ũkĩruga mũrĩe ngima hau ya terere mũcoke mwĩkĩre avocado ũmũhe ngima akĩona rĩu nginya nĩ amũhũragĩra nguo acoke akamũhũrĩra nguo mahĩtia mangĩ nake mũirĩtu wekire
oirwo nĩ ta girlfriend nĩ mwanake ũyũ agĩcoka agĩconvert ona ihenya akĩcenjia ona ihenya atacenjetio agĩtuĩka mũtumia wake ũcio naguo nĩ ũgwati ũngĩ mũnene mũno ũngĩgũkora wa gwĩconvert kana wa gwĩcenjia kuma kũrĩ girlfriend ũgetua mũtumia wa mũndũ ũretua mũtumia wa mũndũ ũtaramenya kana relationship ĩno nĩ ĩgakinya nginya marriage-inĩ ũmũhũragĩre nguo reke ngwĩre she deserves better na ningĩ kũu nĩ gũtuĩka desperate mũno nĩ ũndũ wa wendo atĩ nginya no woe rĩu ũcio nĩ kũmũthambia aramũthambia na niĩ ndaugire atĩrĩrĩ ndũkanathambie mũndũ tondũ ũngĩgathambia mũndũ ũcio athera no agakweherera ũguo mũndũ okethambĩte na ndũkanaige mũndũ gwaku mũkĩndĩtie ũmũheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua aikarage hau atĩ wĩra wake no kũrĩa ũkaumaga wĩra ũkamũtiga ũcio mwanake onake rĩ ndigwĩciria nĩ mwanake mũũgĩ nyaroneka ta atarĩ mwanake mũũgĩ tondũ warĩrĩ gathaia mwanake ũraigwo nĩ mũirĩtu akaheagwo irio na akaheagwo akahũragĩrwo nguo mwanake ngini-inĩ ũcio ti mwanake mũũgĩ nĩ gũteithio for some time mũirĩtu ndũkanateithie mwanake ũtarĩ mũũgĩ thiĩ ũcarie mwanake mũũgĩ tawe tondũ anake mekuo ogĩ oguo andi Trufena mũrũ kũhũrĩra nguo nĩ gũtuĩka ngini-inĩ Aka ngwĩre atirega special mwanake ũtarĩ mũũgĩ rĩ tondũ ndikwenda kugaga special mũgĩtoerwo arauga rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩndĩtwo na nĩguo njugire atĩrĩrĩ haha angĩkorwo ndũrĩ na source of income kana ndũrĩ na ũndũ ũraona mbeca caria ũndũ ũngĩka wone mbeca tondũ mawĩra Kenya no maingĩ na andũ nĩ maracaria mbeca na mĩena yothe okorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩka wone mbeca rĩ ndũkagerie dating ona ndũkamĩkuhĩrĩrie tondũ ũkwanjia kuona mũirĩtu ũcio kana mwanake ũcio tarĩ njĩra yaku ya kuona mbeca na ndarĩ na ũigĩrĩrĩki rĩu mũirĩtu ũcio nĩ gũcaba aracafa na nĩ waigua arauga atĩrĩrĩ rent nĩ ndĩrĩhagĩra anga njuĩrĩ nĩ ndĩthondekithagia nĩ ndĩmũheaga irio cia kũrĩa na nĩkĩo ndauga mwanake ũcio ti mũũgĩ mũirĩtu ndũkandĩti mwanake ũtarĩ mũũgĩ tondũ we wĩ mũũgĩ mwanake kwaga mbia nĩ kwaga kũhĩga kwaga kũhĩga pati yake rĩ nĩ gũikara nyũmba agatigwo nyũmba mũirĩtu agathiĩ na kũu gũthũkũma akaigwo ai aca ndigwĩciria nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkinya hau nginya nĩ andũ nĩ maikare kwao mũndũ nĩ aikare kwao tondũ ona angĩonirwo na mbagi akiuma kũu angĩaugire athiĩ kwa angĩaugire athiĩ kũu imagine ingĩcomoka na mbagi njuge ndathiĩ kwa mbĩkwa wa Ngũi wa nĩ thira njarara ndagĩka ĩmwe mathaa maitũ nĩ mathiru ma kwĩgangara tũtirihĩre hau Aunty Trufena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwĩra arũmĩrĩri akwa manũmĩrĩre thĩinĩ wa TikTok ndĩĩtagwo Aunty Trufena na thĩinĩ wa Facebook ndĩĩtagwo Aunty Trufena nũmĩrĩrai please wabici yakwa ĩ Buruburu building ĩtagwo Buruburu Complex Center o hau Cooperative Bank koguo no ngĩkinya Buruburu uge ũrenda kũigĩrwo Cooperative Bank kana nĩ ũrenda gũthiĩ hau building iyo nĩho ngoragwo koguo ũngĩkinya hau no ũhũrĩre thimũ nĩgetha ngĩkũhe namba ya wabici na ningĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0726232917 nimĩcokere rĩngĩ 0726232917 andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũhũrĩra thimũ nĩ arĩa mara book session angĩkorwo nĩ kĩũria please nyandĩkĩra WhatsApp kana SMS kana ona mwena wa social media nĩ ndaranaga ũhoro wĩgiĩ depression ũhoro wĩgiĩ anxiety ũhoro wa kĩhiko na ciana iria irendwo coke cukuru na marũa ma counseling thank you mũno tuonane next Wednesday asante thank you Aunty Trufena haona ithuĩ mathaa maitũ ma kwĩgangara rĩu nĩ finished Ngũi haha na mohoro ma thinacara ndainũka kũgandara aca ndarĩ kandara Saturday rĩu ndingĩamba gũthiĩ kuona ihenya ũndaima haha rĩ ndathiĩ oro ũguo othĩka handũ thikagĩrĩria Kariũki ciĩtagwo Kariũki gacitagwo atĩa karaoke icio nĩ koreta Kariũki ngĩrĩa gathungura na ngũrikana erĩirwo gathungura harĩa nĩ Tony wa Pandas na nĩ njĩraga ũthiĩ karĩ o hau nĩ ngũka mwene nĩ tũkũmwetha na thimũ tũgũgwetha see you board chair Gathai Dennis andũ-inĩ ha Sek Jen Goni watho itagetwo MC Gĩtoero see you tomorrow yes